Ino niyo Ana F1. Ana F1. Ino tugethete mieri ere. Ano irathi na mbere erua. Tugatua. Mwiro ya Waiko TV ni tuwasokereria. Turi nyanya ine gukwirite ngikune yatire atwira thogora ni kuonana gwika atia. Kana ukihuti nyanya oguo. Na riu ndira kunyita ogeni thini waikere kari turi ya gatatu. Hari andu tukurikira urimeini wa nyanya. Tondu itunda ni riria tumite Mr. Bogua. Wethe mbegu. No yo riria tumire wecirie gucirimira hydroponic. No cio cia tumire wethe mibaibu iria ugitutariri. Ano cio itumite wa Kenya ube no tuta greenhouse. Ti undu ungi ni itunda riri wekaga atia. Wethaga na wacera na nginya rio. Riu tukiri greenhouse ini ya nyanya. Na tugutigite nyanya itu ina kiro. Na wanjira ni kunina ihinda ria mweri umwe. Ituike ya kwa itunda tariri na gatunda taka kanini gukionania ni gatunda na gatuite matua mawitura no gagitu no gakirute kiro ora ya ndo biblia yugaga hathire kiro kiro giitikage yothe itikage yothe haikorwo muti ucio titawaciara no riu rigukinya tariri no twanji kuga at least twina nyanya hai kinya ino tukamenya riu yo ni nyanya tukigetha mahinda maya ri ndirenda urore kamera uturi atiriri nyanya ino itu ri kuma yaruta gatunda otaga kaine nguona gatunda kanini gatunda tagaka ri gatunda otagaka kanini gaka ri ni yaruta gaka nginya rigakinya itunda tariri ri yani itunda rirakioneka ni itunda no ikiuga ni itunda aka ni gatunda itunda ri ini na ihinda rigana atia nyanya ini na gathiko 25 to 35 icio ni tashimia inya handu hau gatunda kau urona kanini gagukorwo kaneneha gagukinya handu kangituo tugiikiri niguo tucokererie ri twi greenhouse iria ingi yaku ri ukunjirite niguo itunda riri tige gutuika kiro ri kuma kiro nginya gatunda gaka ri kanini ri kunjirite no thiku 25 nginya 35 hana rio riri rathi 25 nginya 30 rira tuthathaure hau okay wajoria kuma twa ruta mbegu mimera haria tutaini ri twacirehe haha ri cikaraga thiku 75 na riu i niguo cirute kiro ri cikaraga thiku 40 kana kiro arafu icio ingi 35 ri igakorwo itunda ni itunda igima riu ndanyita wega haria ni 75 haha ngi ni 35 haha ni 40 haha ngi ni 35 koguo warehe kuma tuta ri warehe tucidling tu kuma tuta ri kuma hau gũci transplant haha ri nginya riria ukagetha ri ni thiku 75 no cikagayanio cikagayanio thiku 75 ikagayanio na 35 na 40 that 40 ni cia kiro ni cia kiro 35 ni itunda riu ikoo ririru kari tayari gukorwo rikigethwo rigethagwo ririru ririndagwo rikeruha ni taru ni tu uhoro wa maembe anagira maembe ikamba magiragwo kana ikorobea gutua riri thi ukarinda nyanya ni kurindwo irindagwo kaga guthia thi nyanya ndirindagwo ituagwo ta riu ungirora he ingi ndirona imwe njiru ta riu ungirora haha ri ena ingi cirerua na umuthi niguo turatua ona kireti na he ingi ungiona ni cirathii gucenjia kara cikorwo rendi enoguo riu ciatuo ni tuhuraga tondu riu ina molasses na kitungu saumu ni undu ukunjirite nyanya iyo itu ri ina thiku 75 riu kana mieri iri na thiku 15 na itayari gukorwo igituo nima anya no ni njui ni umirutire wira muingi na ni njui ni wirutaniirie to na ndirakora andu a wira guku ngina ucire ngituma kuma andu a wira ni ruteirwo wira munene nima na riu ni kinyite handu ngakorwo riu ni gututeithia no tuta itana tuteithia ri niheanaga sample wega ta riu ni turiithagi ng'ombe urimi wa ng'ombe na hindi iria ng'ombe itu yakorwo i nditu aa utige guthi mwena wa ng'ombe muno handu hindi ya mundu e muritu mutumia he space treatment yabataraga
nyanya ino hede ya aru tagatu udagaka aga kanini re ginya hede ya lele ine nehali hida lule ya diko mirongo weta tunayinano heo duifatara kororo wamo wanya tiga mae he nutrienti yoka kire oto ujirile we momero wito umenye hede ya momero wa aru takiro waja yiko luta nutrienti teri ine neguo oho tego feed itu na heo uyo wito oho dole teri ine oho heke wena deficiency kana heke doa gete utaithikaga atia niguo hote kuruta itunda ine niyo okay koguo uria tugire ana greenhouse iyo ingi no nginya tugakorwo tugikira fertilizer iria si na ugure agrovetin no he uria tutukanagia na mai tondu mai matihananaga guko ni ngongu kwina kungi mai ni makoragwo na ciumbi tofauti koguo twatukania na mai tukahingurea matangi harĩa nutrient ĩyo ĩkaingĩra na tũbaibũ tũtũ twĩtagwo drip line na hĩndĩ ĩyo cirakũra rĩ nĩ tũkoragwo na ndigi ici nĩ cia kũnyitĩrĩra nyanya tondu ĩngĩaga kũnyitĩrĩrwo nĩ ĩkunĩka nĩ ũndũ wa ũritũ wa nyanya iria ĩkuĩte koguo o thaa ciothe tũkoragwo nyanya ĩkorwo ĩ haha chest level-inĩ he ingĩ tũthiaga tũgĩikũrũkagia o wiki o wiki koguo no ũrona ici nĩ tũcinamĩtie ũguo nĩguo cikanyitĩrĩrwo haha kũnyitĩrwo njohero na ikanyitĩrwo gũkũ mĩtũ-inĩ yacio kĩũria rĩu gĩakwa rĩ nĩwanjĩra ũhoro wa nutrient na ũrĩa ndataũkwo gatangi karĩa kena maĩ harĩa kena nutrient tokareha direct how often do you feed this plant kana mũmera ũyũ rĩ irio ici cia nutrient tondũ nĩcio irio ciaguo rĩ ũheaga ihinda rĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ũciarĩte kuma wakahanda kana nĩ throughout mũtũrĩre-inĩ waguo rĩu gũkũ tũtiĩkĩraga fertilizer o mũthenya tondu itangi rĩrĩa twahingũrĩra maĩ maya maikũrũka ũguo he handũ tũramanyita magacoka itangi rĩa thĩ harĩa thĩ rĩu maĩ mau mena fertilizer tũkamacokia o igũrũ magoka na gravity no thutha wa thikũ igĩrĩ kana ithatũ rĩ nĩ tũcokaga tũgekĩra o maĩ matheri ĩtagwo flashing o gwĩkĩra maĩ matheri nĩguo ningĩ ndũgekĩre ĩkorwo concentrated mũno koguo to mũthenya twĩkagĩra fertilizer na kũhingũrĩra maĩ tũheaga o maita merĩ he mũthenya tũkahingũrĩra rũcinĩ tene mũno before thaa igĩrĩ na hwainĩ by five cigakorwo cihetwo maĩ okay mwĩra ũringwĩciria nĩ wanyita wega mũbango ũrĩa tũrahe mũmera witũ maĩ no wa mwanya na mwanya ũrĩa ndanyita rĩ kana difference ĩrĩa ndanyita rĩ nĩ atĩ harĩa heitangi rĩekĩrwo maĩ maikũrũkaga na mera-inĩ ĩno hinya ũrĩa ũthondeketwo wega na tũbaibũ tũtũ waikũrũka hena itangi rĩkĩanda ũguo gũtirĩ wastage ya maĩ atĩ maĩ makiragia ũguo mũmera-inĩ nĩ gũteithia marĩa matarateithia magaikũrũka maikũrũka o marĩ na nutrient iria na urea kana mena thumu fertilizers icio twĩkĩrire magathiĩ itangi rĩrĩa rĩngĩ rĩkĩanda nyingĩ hena njĩra ĩrĩa ũramacokia itangi-inĩ rĩrĩ ũhũthĩragĩra kĩ kũmambatia tondũ ona nĩ mũikũrũko na tũthiĩ harĩa he handũ ũkuona mbombo ĩrĩa tũhũthagĩra rĩu kũhũra kuma gatangi kau ka thĩ kenjeirwo thĩ rĩu makahũrwo magacoka itangi rĩa igũrũ okay ũguo hena mbombo ĩrahota kũmahe pressure makambata magacoka thĩinĩ wa itangi rĩa igũrũ na nyanya ĩno itũ rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrorwo ĩkaheo thumu ĩkaheo fertilizers na rĩu ndĩrona nyanya itũ ĩrorete gũkinyithia kwa iria 75 ĩrorete gũkorwo itunda rĩrĩa tũrotereirie gũkorwo twĩna rĩo greenhouse ĩno yaku rĩ ĩno tũrĩ ndagĩka ĩno rĩ tiga ĩrĩa ĩngĩtuma ĩkũheaga matunda maigana atĩa rĩu ma nyanya kana ũthimaga na kĩ kũmenya ũrĩa maigana okay nĩguo ũmenye ũthiĩte ũrĩa wagĩrĩire kana he handũ ũrire njĩra kana njĩra nĩ yagĩrire mũno wagĩa matunda maingĩ nginya kwĩ ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire rĩu tiga o thaa ingĩ kũringana na ũrĩa aruti a wĩra mahana rĩ ta rĩu mweri wa mbere twagĩthire tani igĩrĩ cia nyanya greenhouse ĩno nĩ 8 meters by 30 meters ĩna mĩmera 1,500
rimwe na magana matano kwoguo o wiki ni twahota kugetha kilo magana matano no tuge utakurora riri uragetha nyingi ri tuge o wiki ndungiaga kilo magana meri kilo magana meri o wiki o wiki na waiga ciothe mwagethire hinde we ngitani twagethire tani igiri no he murimi uta urambiriria na ndoi uhoro wa nyanya muno ri tumwiraga eke mathabu ma tani imwe kana kilo magana manana o mweri tani ithondeketwo ni kilo cigana ha no wega tuthomere githomo kiu tani imwe ni kilo ngiri imwe tani imwe kilo ngiri imwe uguo icio ni kilo ngiri igiri ideguo rute tani igiri nicio twage mweri wa ikuyu tv ngwiciria ni wanyita kaundu kau ati wina green house ino itari nene muno iria twaheo githimo kiayo ti nene no tuhote gwaka ona ithuĩ mĩciĩ-inĩ ni ũkũhota kuona nyanya tani igiri na ngiuga nyanya tani igiri ni njũĩ ni wanji gwĩka tũmathabu twaku tondũ niĩ tarĩu ona hwaĩ ndĩraire irio itarĩ nyanya ndĩragire thoko tuitũ twa hau tuothe no ũmũthĩ ndĩramenya ndĩrĩa irio cina nyanya na cina kachumbari yes rĩu rĩ Mr. Mbogua tũgĩcokereria rĩ wĩna nyanya icio na nĩ ũhotete gũcirĩma na so far harĩa tũkinyĩte rĩ ũrĩmi ũyũ ũgũtwarĩte atĩa ũngiuga in general ingiuga ũrĩmi ũyũ nĩ mwega na nĩ ngenaga tondũ gũtirĩ ũhoro wa ria tũtikoragwo na ũhoro wa kũmunya ria nĩ tũhũthagĩra maĩ manini mũno tondũ rita ngiri ĩmwe nĩ citũtwaraga ana thikũ ithatũ na nĩ ũndũ wa kũ recycle maĩ mau mathiĩ kũrĩa gatangĩ ka thĩ no maracokio kũrĩa kwoguo no tũrahũthĩra fertilizer kiasi kinini mũno tondũ nĩrecokeria kwoguo maĩ kiasi kinini fertilizer kiasi kinini na bado ũkona ũrĩmi ũyũ ndũrĩ na ndwari na indo iria ciĩhithaga tĩri-inĩ kwoguo ũgakorwo nĩ ta wĩna sure bet kana wĩna uge nĩ ngagetha ndingĩaga kilo magana manana ndingĩaga tani ĩmwe ya nyanya rĩero tũcoke hau ha magetha tondũ nyanya ĩno tũmĩanjirie tuta na tũkũroraga itunda rĩrĩ nyanya ciaku rĩ customer aku makoragwo mea rĩu ũrĩa ithuĩ twĩkaga twagetha rĩ twĩna arĩmi angĩ bado tũrakũria nyanya hamwe nao na tũgĩkũria na arĩmi aitũ rĩ nĩ tũhotaga rĩu ku bargain prices tũgatwara mahoteri tũgatwara ma supermarket na tũkahota ku bargain bei njega kwoguo na bado nĩ twendagĩria andũ ma estate na nyanya iria nini cia grade 3 nĩ twendagia slum-inĩ ta kĩbĩra kwoguo hatirĩ nyanya tũteaga gũtirĩ waste kana reject thĩinĩ wa ũrĩmi wa nyanya nyanya ĩrĩa nene na ĩrĩa nini ciothe ciĩna thoko ndĩrenda rĩu hau ha thoko rĩ tũcoke nĩ wanjĩra nĩ mũnyitanĩte na arĩmi arĩa marĩmaga nyanya mũgetha thoko mwĩ hamwe tondũ ona andũ aingĩ nĩ marĩ mũgambo nĩ ma na ona njiguaga andũ makĩrwo njĩra ya ũtukũ ĩgĩthiagĩrwo njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo ũtukũ ũguo kwĩ mũthenya na mũkĩrĩmaga mũthenya njĩra nĩ ya andũ aingĩ na mũthiaga mũingĩ na nĩ mũgũtorania na nĩ mũtoranĩtie tayari nyanya ĩno itũ rĩ mũthimaga na kĩ ta rĩu ndũng'ũ wa Njoroge nĩ ũyũ wĩ haha ũmũthĩ oige nĩ arenda nyanya gũkũ ũkũmũthimĩra na gacuku nĩ ikũnia nĩ kamũcuko kamũthimaga na kĩ tũthimaga na kiro ĩĩ tondũ tũragetha twagetha rĩ nĩ tũigaga nyanya nĩ ĩkoragwo na grade yayo he grade ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ kwoguo ciambaga ciga grade kũringana na size ya nyanya na ũrĩa ũrona haha ũrĩa matunda maumĩte ĩno ici cia mbere nĩ grade 1 no gũcoka rĩu ũkore grade 2 na ici cikuma gũkũ mũico nĩ grade 3 kwoguo cia grade ningĩ rĩu tũgacoka tũgathima kiro iria twagetha na o grade tũkandĩka mathabu mayo arabu bei rĩu ĩgekĩrwo kũringana na grade nĩguo twĩkaga kwoguo grade 1 ĩgoro grade 3 nĩ ma ĩyo nĩ obvious mweri wa ikũyũ tv nĩ waigua nyanya nĩ kĩndũ kĩũgĩ kana nĩ mũmera mũgĩ ndũgĩ ya matunda o ũguo
itunda riria riagirwo mbere ri na hinya na ni itungu ika niguo guthia mwana wa andu itunda riagiyo riria keri rigathire hinyirikite hanini riaga tatu nimo mautu aigwa matwaragwo kuria Nairobi ni ghetto ghetto si ya Nairobi mukamedia wega na inyo mutiku mereri goro ta maya no guys ni muratu de ligi nyanya goro muno no tutigikinyite ha kwaga agite ni kwaga agite nyanya riu ri itunda riito ri rikinyite hau na riya bango ki grade yacio na ni nyona andu mendagi na kireti na kireti ri inyo ni mumuhi hoteragira kwedia ithwe tutiroraga kireti tondu kireti ni ta kwedia ki jumla no he kireti ona ngienda kireti he kireti ya kilo 30 na he kireti ya kilo 60 kogwo ana wa mwenderia na kireti ri ukumwenderia na kilo iria ci ikireti iyo irakuwa no tutikuga ati he andu wonaga mobirira nyanya makiro kireti iyo ni ngiri ithano acha ithwe tugeithagia na kilo inyi murunda na kilo nyanya yanyu ri kilo ino urajira ri na tuona ena kilo ngiri igiri ri thiini wa urimi wa nyanya kimera kiu kiriga ri kilo mwendagia atia grade 1 grade 1 riu irathie na ciringi 8 ciringi 8 kilo imwe kilo imwe na iguthi na nyanya ta cigana riu kuringana na uria tukoretwo tukiruta ri grade 1 na grade 2 nicio turaruta muno grade 3 tutiraruta nyingi ndirona uku guthie na twa grade 3 koguo riu grade 1 nginya grade 2 tutiaga kilo 700 uguo okay kilo 700 kwa mweri yeah. na ugaciendia ciringi 8 rio ciringi 80 rio ciringi 80 ne grade 1 no grade 2 thaici erauma ciringi 50 ona tungikihuthire no 50 ri mwiroini njo ni wikaga mathabu ona ngondu ri maga nyanya ni wikaga mathabu ciringi 50 ungihorithania na ungihorithania na kilo 1000 ucoke uhorithani maita meri to twina tani igiri ngwiciria ni urona hau gitumi kia Mr. Bogu akorwo akengete uguo akengete tondu nyanya ndi mutwarite u ndi mutwarite na ni kimera kimwe na nyanya ino itu ri haria tuthi turarikia ri yanji guciara ri ka yanji kuruta matunda ri kuma haria thiku 70 na ithano ri na akorwo ina matunda macio na twagetha ri uyu wa thiku 70 na ithano ri iciaraga ihinda riigana atia itigaga guciara kana ni kuma kana ni atia guthia aca tugethaga mieri itandatu twambiriria kugetha tugethaga mieri ingi itandatu no ugetha nginya mieri inana no ugakora nyanya iyo ni uria irathie uguo ri noguo tutunda turathie tunyihite tugakorwo saizi nini riu weka mathabu ma fertilizer iria urekira na maai na ndwa wira ukona kaba ume munye thutha wa mieri itandatu okay ukona ndiraruta maciaro maringaine na wira uria uramirutira na ndwa aria urandika nima riu nyanya itu ri ni njega biu na riu mwiroreri ni arimite nyanya na akaigana no riu he handu hangi gutiri undu uthiaga na njira imwe gutiri undu utari uru waguo na mathina maguo na nikio ikuna uge wake igire atiriri ona kaigu ri ni ari komu wa nyina kaigu ni ari komu wake wa nyina mathina mari ugeragira urimini wa nyanya ri ni ta mariku riu ni tukoragwo na mathina kadhaa ni tukoragwo na tutambi turatugia guku ta riu ungirora mathangu maya ri no kuona he handu maritwo ni caterpillar na ino itagwo leaf miner na bado ta riu ana ungirora ithangu riri no kuona ni ironeka ni roma he handu riritwo ni caterpillar itagwo leaf miner na leaf miner ni raingihite muno ihinda riu kurari na riua no riu kwambiriria kura ni njui ni kunyihanyiha na bado ni tukoragwo na diseases kana ndwari cia fungal muno muno guku tutikoragwo nacio no muno muno arimi a nyanya ni makoragwo riria greenhouse itakitwo wega na kuria mena riera ritiraingira ria kuigana no gukora mathangu magakorwo na
kindu kihana white kana powder ogu magatho ukarakia eh magatho ka gakatweka whitish eh magatweka whitish na riu ugakora nyanya iyo ndingiciara uria agirire tondu ndiri na ugima mwega nema tukuga wa mwiri ndiri na ugima mwega wa nyanya eh nema uguo nyanya igakorwo ndikinyaneire wega eh ndikinyaneire uhora wa katapira ri ugathukitie ri we undiraga nagu atia riu tutethi mwiruriri uria we haria eh riu uria tudilaga na uhoro uyu wa katapira na he tuta absoluta sithecaga nyanya he drips sithecaga nyanya he igunyo uria twikaga kitungu saumu kana gitunguru kiugia saumu ni gituteithagia muno na bado pyrethrum dikio itagwa atia na gikuyu ni mami uyu no tutumagira na mwarubaine ni cio tuhuthagira muno gu control pest na diseases icio ana mwarubaine no tuhuthagira riria tura control ndwari icio cia fango tagwetai tuthi kinya rimwe mbere tucihuthiraga atia ni no tuhande mwarubaine haha tucoke tuhande kitungu saumu haria kana tukiige haria murango-ini tuhuthiraga atia riu uria twikaga ri ta riu kitungu saumu tuoyaga ta riu he greenhouse ino ri tuoyaga o mbombo ya 20 liters iria urahura ri uka grate itunguru ikumi na ithano he grater he haria akoragwo na turima tunini riu ikauma tari paste riu wa grate itunguru icio ciothe ri ukoya paste iyo ugatukania na nuthu kilo ya molasses ugatukania wega arafu riu ugatukania na maĩ rita 20 ugacoka ugacunga maĩ mau tondu he gĩko gĩtũngũrũ gĩa saumu wacunga maĩ mau ĩ nĩguo rĩu ũgekĩra mbombo-inĩ yaku nĩguo ndĩka block aya rĩu wekĩra mbombo-inĩ rĩ ũtanahũra rĩ he thabuni ũtũmagĩrwo na ũrĩmi-inĩ utakoragwo na aroma utakoragwo na muruki ugatukania o giciko kimwe kiria kinene gia kuria the reason turekira kitungu saumu ri ni uragaga tutambi na molasses ni ongagira cukari koguo tutambi tugatiga ku attack tondu tuthiaga haria mathangu maria matari na cukari wa kuigana na thabuni ucio ri ugatuika ta sticker koguo wahura ri igakwama hau na nikio urona nginya kiria nyanya ni ironekana kindu ite koguo tutambi turia turoka gutheca nyanya ni tugukora dawa i hau iyo ya kitungu saumu na tutambi turia turoka mathangu-ini no tugukora twakora ndawa iyo ndiramiona guku na riu ugakorwo urwite na tutambi ugakorwo urwite na mirimu rigikwo ikirora nyanya yaku uguo urimi uyu ni ukunjirite ni mwega muno ngirigithania na uria ungi na nginya riu haria tukinyite mwiroririe na wiro ucio na ni urimite wega na ukarima gukumia no na ithuĩ ni ndiramenya Jose wi hau ni ndiramenya ni ukwanjika hundu ni ukurima ona ongorwo ni nyanya itina igiri tige guturaga haria ngeto tunyanya turia twa third grade urimage ya kundu ya kundungu nayo gakena Mr. Mbugua ikorwo agikena Mr. Mbugua ni kuri na generation nene muno thiini wa Kenya na ni ya vijana nema ni youth ni kuri andu angi a maitu andu ngwa njoroge rwa hako ni andikitwo ni aritaire na ikarite haria muci ena mugunda youth me kuria mitani no serikali saidia tupatie pesa makwa makiuga tupatie pesa na ithuĩ thiri ni unenehire muno na guku ona utire na cia kuhea tutina cia kuhea na turenda andu merutire wira ndiro rore kamera omere atiri uria mangianjia mategubatara mbeca nyingi ni mbeca ta cigana ona rekenya mbenguri ni mbeca ta cigana urabatara niguo wanjie urimi wa nyanya munini okay urabatara o 350 kwambiriria urimi wa nyanya ti mbeca nyingi tondu ni iheanagwo na kwi mbeca ciitagwo cia youth na ni iheanagwo na no gwibanga andu mebangaga makoya ki mbeca ta icio makanjiwira tuyu riu maririe umonithie no mahote riu kwambiriria urimi wa nyanya to muhaka wambiririe wakite greenhouse nene teno
na wabiririe na ngiri icio 50 na ungirora vijana aria riu mareka uhoro wa betting na uhoro wa gwitanga besha na iretu na ndu na kunywa johi besha icio o mundu angihota kuiga kando na manyitane gikundi kia ndu 10 kana ndu 15 na maige besha icio na amabiriria urimi toyo na uria urabiriria kwina andu angi mangituteithia kwina youth fund kwina agricultural finance corporation kwina ginya kwina uwezo fund because matigiwa gutire besa matigi gwati besa cia kwanjia na riu waingira greenhouse teno waingira rucine ugathie raji ugacoka haha ugathie na mbere na wira kogu ndungiuga gutire wira kogu ni ndu mangirutaniria na mahote no mahote ee uguo Mr. Bogu aratwira no tuhote na tuyahoti tungitwikinya ria gwika atia ria kwanjia undu ucio na atwira uhoro wa mbeca cikuihe naguo uwezo youth fund atwira uhoro wa mbeca tuitangaga agwetwo uhoro wa andu maitangaga mbeca na iretu no tutige gwitanga mbeca icio tucige ona ngoo ni bengi na ni ugukomberwo maita matatu ona gwacaka ungiaga uguo no uthikwa uwezo ukore mubunge wanyu taru gwitu tukore mubunge kimani wa icongwa tumwire twina grupu cigana ona atuhe mbeca twanjika undu gukoga gituteithia Mr. Bogwa ndirona uri ukijana nduri mundu mukuru ona ngoo ni utigete ndu mwanjoroge no haria gikukiga acio ni rika ikaikania moko uguo ikaiga acio matiuranitwo mundu no rika rimwe ureyona ha miaka 10 urimini waku anyanya De haria de ona uremine wa nyanya ndienda handu ingikoragwo ati no nginya gukorwo na mundu uroka guku kugetha nyanya ni he machine mundu angitumira kugethaga nyanya na uhoro wa gu feed nutrients nidirehoka ningukinya handu hau ati bado ingikorwo na arimi angi turaruta wira nao niguo tukahota kurenga uhoro wa broker na tukahota kuona niturakenera wira witu thengio muno ngai akurathime na akuhe muture mwega thiini wa urimi na muthenya umwe ona thirikari iri ona kio giaku mahinda macio na yuge mundu uyu ri ni ateithio ni igwa handu angihota guteithia ki vijana to ni njiguite ngumo yaku nene muno ke ri gu support youth ukamatara ugathi na mbere uko ukienda magukire hari ukinyite na ngai ni ukinyaniria kiroto kiu giaku na ni uthi na mbere gukurathima na ni uko ukire magugika atia gukumia ndenda ru ore camera i ugaithia ndu iri tu ni gukuhe mweke wa mwanya ugaithia ndu iri ari ukuigua ni ukwenda kugeithia nie ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa etagwo Rosa Wangui na kana gakwa kairetu getagwo Hekima Mbogwa na no ngwenda kugeithia aciari aitu magithike haria mari okay thengio muno Mr. Mbogwa na thengio muno mweri wa Ikuru TV ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithwe ndagika icio twakorwo twi hamwe twari manyanya tuona uria ciajagio tuona ubataraga ki na nginya rĩu nyanya itũ yeruha twamĩtwara thoko na athiĩ thoko ndĩna mũgũri yaga kũigana we wĩ hau mũciĩ rĩ ũgwĩka atĩa nĩguo thoko ya nyanya ĩiganage andũ mwanjoroge matige kũrĩa irio itarĩ nyanya anjose matige gũteta atĩ merĩga nyanya tene no makorwo makĩmĩona ĩ thoko na makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩkorwo ĩgĩcenjia mũtũrĩre wao kĩũria nĩ harĩ we nĩ atĩa ũgwĩka tondũ nĩ wagĩa na ũgĩ nginyagia hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Jose Valencia na bundi wa mĩtambo na Mr. Mbogwa na arĩa othe mekũnyitĩrĩire gĩbindi kĩu gĩa na mahinda mega nginya Jumamothi yũkĩte tũcamanie gũkũ gwa Ikuyu TV thĩinĩ wa tabarĩra ya rwĩga rwa kĩ rwĩga rwa ũrĩmi bada yes thengio